Akenya ni marĩkĩtie gũtũngwo nĩ ndeto ya Kîeha mũno na magĩtigwo magĩcakaya na ruo rũnene o magĩkaĩra kĩhoto. Thikũ nini hĩtũku na kiumia kĩhĩtũku hena ndeto ĩrakorirwo ĩgĩthundũka nĩ ĩrakorwo ĩgĩtrend mũno. Kenyans marakorwo makĩnyitanĩra na njĩra nene mũno in prayer makĩhoya atĩ all shall be well, na maũndũ nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra mwanake ũyũ, but sadly ndeto iracoka gũkorwo ikĩmakinyĩra atĩ nĩakorwo akĩhurũka. Na mwanake ũyũ ararĩ ngumo mũno kũgerera ceceni ya Citizen TV kũrĩa arakĩrĩ one of their dancers tabarĩra-inĩ ya 10/10, tabarĩra ĩ ngumo mũno, but he met a really unfortunate death, na it is alleged atĩ arakorirwo akĩhũrwo nĩ ngurubu ya ayuthi matoĩkaine arĩa marakorirwo makĩmũhũra ũru mũno at a certain night, na thutha ũcio gũcũngĩrĩria kĩo gũkorwo akĩgurara ũru mũno and even suffered head injuries. Na it is said that he actually had a blood clot in his head, na nĩyo ĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. He did not make it through the surgery, na Akenya thutha wa gũkorwo makĩigua rũgano rũrũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno magĩkaĩra kĩhoto gĩake, na ona nginya mbica ciake e thibitarĩ after the tragic incident akĩhonia nguraro awaiting surgery onacio nĩ matigĩte mena maithori na magĩcakaya na ruo rũnene mũno. This is Kîeha, mwanake ũrarĩ ngumo mũno, a former dancer at Citizen TV, mũndũ aingĩ meyumĩrĩtie na gũkorwo makiuga ararĩ mwendia andũ, ararĩ mwekeneri na mwĩhoreri mũno, and a very talented young guy, but sadly he has been robbed of this earth na njĩra ĩna ũnyamũ mũno, na Akenya magĩkaĩra kĩhoto gĩake makĩyumĩria na njĩra nene mũno, once again uniting na magĩkaĩra kĩhoto kĩa mwanake ũyũ. Oho magĩcakaya na Citizen TV arĩa onao through host wa 10/10 show Oyando onake nĩatũmĩte condolences ciao mena macambĩki na eroreri ao othe makĩyumĩria na gũkorwo magĩcakaya mwanake ũyũ ti Kîeha. Most of them marĩ still in shock mategwĩtĩkia atĩ he is no more, na angĩ mũno makiumĩrĩria family yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na makĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkorwo gĩkĩonekana kũrĩ Kîeha, but our deepest condolences to the family, may he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe.